Umuthe oge arene tariki mirongo na ithatu mweri naguo ni wa kananga kiona mabrama Easter makoro makiinikirira oro wega no tugitigana na cigie Easter no ria turagikungũire tuigire cigie wonjoria na ngacokeria ngatho muno Wanjiru wa Mwaura mena John Mumuirore ni gukorwo makinjikiria mwaro mwena uyu ungi tukiambiriria tumurike kuria county-ini ya Garissa ni atiriri ng'aragu igomeire bururi mugima na garama ya muturire kwabatira makiria arithia amwe amahiu kuma county ya Garissa riu ni mahimbiirie urimi na uria ukumaguna muturire-ini o ndumwe na kiwonjoria hari gwika o mateithiririo ni ruhonge rwa mutharaba mutune na kuria mahetwo mai ma kuhingia urimi wao na nyeki ya kuhe mahiu mao. This community will not going to move out of this place. They will going to stay here with their animals. So my expectation is that it will going to reduce the conflict within our community here in terms of grazing in other sub-counties within the county, Garissa County. Iyo ni ripoti njega gukoro andu makihimberia urimi na ni mani ukoragwo ukiguna andu na njira itiganite na thiini wa wonjoria nginyagia makiria. Tumurike iginiete kambuni ya Samsung ni yugite ni gucerithiria uruguria wa muthemba mweru wa thimu na iria ina uhoti wa gwikunja niyo Galaxy Fold thutha wa mateta kumira kuma kuri andu ngurani na aria maugite ina gicicio kihuthu. Wanja wa Muru na ripoti ino makiria. Kambuni ino yugite ati matigukorwo makirekereria thimu ino amu ni makoretwo makiamukira mateta kuma kuri ahuthiri a thimu ino muthemba wa Samsung Galaxy Fold. Kuringana na ripoti iria cirekereirio ni ati Galaxy Fold gicicio kiayo kina thina mwena wa na iguru na thiini na kwina mathina mangi maria marathi na mbere na kurorwo. Samsung ni maugite ati makoretwo magithondeka thimu ino kwa ihinda ria miaka 8 amu marathondeka na ubashiriri na magifuataga mutaratara uria wagirirwo kufuatirirwo. Samsung maugite ati mekurekereria thimu ino thutha wao marikia guthondeka mahitia nigetha matigirire ati ni yagira. Ngiribotera Gikuyu TV biashara Njeta Wanja wa Muru. Ngatho muno Wanja wa Muru ni gutumurikira ripoti iyo no riu tukorwo tukimurika uria ciringi atinda igicenjanio na ingi muthenya wa umuthi. Na riu hau niho ngukorwo ngikirira gaturumo ga gikabu kia wonjoria ngorogi gutigana Ken Maina agitumenyithia cigie mathako no ria iharo-ini gwatinda gukigariurania ria ko ringi ni Wanjiru wa Ngata ukorwo kiraria thayo. Sadio mimi hapo.